nĩ kwa Kikuyu podcast. MC Zaku nĩahĩtĩte na akauga nĩegũka ku expose gays othe arĩa makoragwo industry-inĩ. Arauga atawa expose wote ata kwa majina yao. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa story ya Ndegenye. Nĩ mwĩkaga story ka Ndegenye karĩa gatrendete. Ndegenye magĩũka live na Karango na gwĩtuĩka atĩ yarĩ crowd. Na andũ makauga Karango nĩahĩtirie. Angĩkorwo ndũ nĩ wama, wĩrwo nĩ wama. Atĩ ndekire wega. Atĩ kwĩko nĩ kũhũra crowd andũ matingĩhũra ũguo. No idea ya MC Zaku kuga nĩegũka ku expose gays othe arĩa me industry-inĩ. It's a bad idea. It's a bad idea. MC Zaku wabuatĩra andũ acio wahota kũrũma baba na ihenya. Tathikĩrĩria MC Zaku ũrĩa augire. The Turban Guy and Muthe Ndegenye, I'm here to address you. This is too much. Na ndakira ndacoka ndona ndibati gukorwo ngikira. You mutingioka ithuĩ ntwamenyerera kũhena ndĩmwĩra mũkenia andũ arĩa ngĩrĩ ithuĩ tũtirĩ andũ akĩigu ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ. Na kĩrĩa mũrageria gũkunĩka thaa ici rĩ, nĩ ndaiguire nginya thimũ mũkĩhũrithia thimũ. Kĩrĩa mũrageria gũkunĩka thaa ici nĩ maũndũ tũĩ. Na hihi mũgĩgera tũkĩrute ningĩ mathĩinĩ mũno tũcoke harĩa tũrarĩ rĩ, Missy Ngopi. Niwaambia tu kweli for free. Karango ndũngĩũka tuwe, Karango you are my friend. I don't know, but I think you are my friend. But ndũngĩka from ndũngĩũka tuwe atĩ ũndũ ũyũ atĩ urarĩ wa maheni. Atĩ ni crowd irahoragwo, crowd tunazijua, sisi PR tunazijua. I'm addressing this to you guys. Sisi wajinga. Na from sahi nimefungua file, a new file ya magay wote wenye wako kwa industry. I'm telling you the truth. Magay wote wenye wako kwa industry, wenye wanaharibu life za watoto wetu, I'm coming for you. You guys, you know me? It's about to go down. I swear, it's about to go down. Listen, ni hao wawili ndo wamefanya niumie hiyo. Na nikaamua I will talk. MC Zaku, agikoni wiyendete we mwenyewe, please, andũ acio tigana nao. Tiga kuwa nĩ ũka kũruta marĩtwa mao. Okay, it will be good. Woka wa my expose. No wenda kũrũma baba na ihenya. Wenda kũrũma baba na ihenya. Ambia ũbuatĩra andũ acio. Ketoni story ya Jeff Mwathi. Ũndũ wonekanaga CCTV cikuo. No nĩ mũndũ aerwo ikinya. What does it show you? Andũ acio me koragwo na hinya ũngĩ mũingĩ mũno. Yani nĩ ta makona mahinya mao. Because hena kĩrĩa maworshipaga. Na kĩrĩa maworshipaga nĩkĩo gĩtũmaga makorwo marĩ ahũra ũmwe. Tokũrĩa mathia kuworshipa, indo iria mathia kuworship. Nĩcio citũmaga mayo command icio. That no nginya ũgĩkorwo wake we wa mwena ũyũ mwena ũrĩa ũngĩ ndũgĩ ũkorwo straight ũgĩ ũkorwo mwena ũyũ ũngĩ wangĩ. Andũ me mahinya mangĩ moru, andũ arĩa ũngĩhotana nao, andũ arĩa gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo LGBTQ kĩu, na gĩkundi kĩu nĩ kĩingĩrĩte na hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Angĩkorwo gĩkundi kĩu hinya wake umĩte majuu, atĩ no iguya jina Uganda makĩrwo magagũsign kana magagwĩtĩkĩria maũndũ macio matirĩheagwo rũni. Ona tarĩ ithako. Andũ acio a gĩkundi kĩu ti ithako. Andũ aya no makonine na ihenya. Andũ aya megũkũnina na gũtiga kũndũ megũthiĩ. We saw good example, Jeff. Evidence ho kila na gũtirĩ mũndũ ũcio athiĩte kwa mũndũ ona andũ acio matiathire borithi ati ũrĩa andũ mamba kũnyitwo ati ũthuthuria wĩkwo. Hakuna kitu kama hiyo ilifanyika. Hakuna. Jira andũ acio mena hinya uhuana atia.
gikundi kiu hena mahinya mangĩ I don't know ingĩmata atĩa. So if you try to go that way, MC Zaku, man, you are losing it, bro. Let me advise you like my brother. You are losing it. Atu ati ura igagira mundu kana ura wagi horo wa mundu wa utisha kana gutumira DCI oko kanyitwo aca aya ni hatari, aya ni mwaki, aya maumaga wa buru aya mayuka kuga atiriri ne gukrautie titha kore ariho aca, because they defend their own. They defend their own. Yeah. No go tere tore na mundu ekora ihu. But goko akora kitete mizizi oru muno. Legi goko ni augaga na kore ni akomanda naga goko. Kaweta mundu geciria akora ihu. Kumbe goko akitete mizizi. Weci andu afuatwo, ogafuatwo. Ikundi kiu ti ithako. Ikundi kiu ti ithako. In fact no uo gathega kuma kule ihara kaugire bado hata saa hii I'm sure ndari sawa, hayuko fiti, kuna maundu mangi mufuata. Yeah. So the moment you try to go that way, MC Zaku, we menyera mo. Yeah. I don't know matume yorome baba. Tigana nao. Like a guy a deal now. That's a free advice, man. You're too young. Go fight na doa ne go fight mulima. No, you kim mulima. Man. Inyo ya doa man na guo. Ogiwa dunyo mara control ma beti o control the. Ajua si mchezo. Adu toro guo tu. Asha. Mari thiri nyingi muno, kwina maundu mathi meka na kwina thiri nyingi muno. So if you try to go that way, man, utigoko wekwega. Tigoko wekwega MC Zaku. Hamwe no cio i. Mine no engi sawa. No mwe no cio. Reke tu gwire tu ta my brother. How? Hado. Ha. Shiraka utikega. Shiraka utikega. Ani no nyenda mujire maoni manyu ni mariko by the way. Nye mashino maoni makwa ta Kikuyu podcast. Inyo mogira te MC Zaku. Mnazambiaje MC Zaku? Mtamwambiaje MC Zaku? Mwambieni by the way. Mwambieni. Beni wa comment section. Mwambieni MC Zaku kitu. Mwambieni MC Zaku kitu. Thank you. Kone kwa Kikuyu podcast. Maoni manyu mariko inywe mnonate. It is what it is, ladies and gentlemen. Thank you. God bless you.